Ithuĩ ta ngũgwa karaje MCTV nĩ moĩ wĩigĩrĩki witũ nĩ gũkorwo tũkĩhutia andũ arĩa matehotete na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nginya hau tũkinyĩte nĩ twakĩtie makĩria ya nyũmba 40 tũgeria kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũra kũngĩteteka. O mweri-inĩ wa kana nĩ tũkoragwo tũkĩheana mĩrĩngĩti kũrĩ andũ arĩa akũrũ thutha wa gũcerera andũ arĩa akũrũ, na tũkona hĩndĩ ya heho nĩ makorwo makĩafektwo nĩ heho. Kũguo nĩ tũkũhoyaga ũtũhe mĩrĩngĩti nĩ getha tũmahe, nĩ getha season ya heho ĩgĩũka at least mũndũ akona kamũrĩngĩti angĩhumbĩra nako. Hihi angĩkorwo wĩ hau na Ngai nĩ akũrathimĩte na no ũhote gũtũhe mũrĩngĩti tiumwe mĩrĩngĩti ĩrĩ, mĩrĩngĩti ĩtatũ, ona kana rĩngĩ no tũhe kamũtu kamwe bado ĩmwe kana bado ĩgĩ, nĩgetha tũgĩthiĩ gũcerera andũ aya akũrũ tũmahe mĩrĩngĩti ĩyo na tũmahe mũtu ũcio, nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩcenjia. Ĩtĩkĩra kwa nĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa project ĩno ya goro mũno ya gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, ya gũteithia andũ arĩa matehotete, ya kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno na njĩra ya kũngĩhoteteka. Namba itũ ya thimũ nĩ 0794308645. Friday ĩno ĩroka twĩna occasion nene mũno kũrĩa Kiambu County mwena wa Kimende, kũrĩa tũgakorwo tũkĩheana mĩtu, tũkorwo tũkĩheana mĩrĩngĩti, tũkorwo tũkĩheana irio kũrĩ andũ arĩa matehotete. Angĩkorwo wĩ hau Ngai no akũrathime na wĩtĩkĩre kũrũga hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũrũga hamwe na ithuĩ ũkĩhĩtũkĩra 0794308645. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, ndũkananoge gwĩka wega, nĩ tondũ hĩndĩ njagĩrĩru yakinya no ũkagetha. Nĩ wega. Hello guys. Have you ever heard of Prometor Limited? I have one thing or maybe two things that I can mention about Prometor that may help you, especially if you are here in the diaspora and maybe one of your dreams is to own a home, or maybe go back and own a home and live in your own home. I'm going to mention one word: Prometor. I have evidence and I can attest to Prometor services because I am one of those people, one of their clients, that they are building a home for him. I met and heard these people through Gogewa Karaja television. And as he was talking, I decided to listen carefully and to watch carefully. That is the first time I heard about Prometor. And I believe, Jimmy, one of these days, months down the road, we will stand on my lot, God willing, as you hand over my house.
And we are going to broadcast that so that those who are in doubt, wherever they are, will not be doubtful anymore. And I believe I have a convincing evidence that you are doing a good job. And you will do a good job to many people who have cried over and over, those people who have lost money, those people who have lost hope, that you're going to do something, that you are going to rebuild hope and trust. Wera nyoka thufu. Eh dero nyoka ku gete ku. Ndu ahire ngiri kure. Ini. Ini. Ona ndu gikuo wega. Mundu akagiru. Mundu akagiru na idio. Ona ndamuheire. Eh. Ona ndamuheire. Eh fundi. Eh. Fundi akwakaga na idio cyaritie. Mitini yaku. Eh. Idio cyose. Eh. Idio akwakere cyo cyaritie. Eh. Eh. Ndakwira ega hu. Ayikoni ni waje daraja boy ndu gukimwethira gaburi. Eh, oyo oyo. Eh. Oyo na maudu mari ekite yi. Eh. On a quoi les bêtes à Na we are fully constituted. Hena mudu ajuragia ngware athire ku. Ngware ri. Ngware murata waka muigua. Ni tu. Murata. Ehe. Ni mudu ga no ari oku. Eh. Muru nyuna ga noka no kagai. Eh. Kagai. Kagai ni opi atra uku. Eh. Ni kie kaga. Ya ku to si farwa hare akionera. Eh. Mudhi asi farwa nake. Acha, ni ni horo daku. Ya ku ndu ndu muonaga. Eh. We ni mudhi asi farwa. Ga gibiku. Jimmy do heo kifaru wago sibire na hali ya kiyana. Ya, kika kukati. Uchuo kwa kukuru jiragi da kuhoro waka idaku. Wago wana idaku la kaka yari yogu. Eee. Yogu yeni. Nandi ya kiri kifaru dirago ya dirage yago siba? Nusia di kweda. Do kweda kifaru wa? Do kimu hewira wago kama? Wano oliku di kweda. Kaiwe oruta kawiro oliku? Wawode. Eee. Tugwethere wira atiri na ti uhoro wa kujira na kietwa be tugwethere wira kai kai gutukanagia ritu no uhoro kura ni wari ku tuthi tukahigure nyumba ndo baitie wa kware gutukanagia ndeto no uhoro tuka kuhigura tuke katiguo ucio magira ucio magiti maitu no no na tuna gicati kiega muno wa jimia botie kurira uhoro ucio we ndungienda kamuigwa rute wira Yeno nyende. Eni. Akonaga kingotore. Eni. Eh. Eh. Agenda bekuruta wiro ri. Ugenda wiro. Tukimwethere guo. Ah, ligu twithira ndirenda. Ni uri akwira ucio twabe turiki mara twina mo mbere yitu. Eni. No tumati magu abo tugana macho magu mako rehe. Mhm. Eni. Ndugenda kuruta wira handu. Ndugenda ni undu waki. Tutigwethere wira tondu wiho. Acha. Hari mawira ndiciragia chairman yangiruta tondu ndendeta mawira ati macio maritu. Niguo chairman. Nyaturagwo ni githuri. Nyaturagwo ni githuri. Mhm. Ati ndauga ati tiganwa traigo lai. Ngi ati ri. Ya tugathia kuhikura kure kana rira tugutwa mundu no mutumavira macio mathu. Mhm. Kana dareini. Mhm. Acha chama ini. Nyaturagwo ni githuri. Nuna kutu ni wira ucio ni ucio ni wira tugugithu. Nyureini. Ai, mundu giri mugima. Chama ni hari wira ngirutaga. Chama ni niyo iguthinja. Mhm. Oh, guthinja. Uthinja ni oi ona akiri guthinja mathinja gatene kuria mukuyu mena thweri nitigwa chemani ona hindi ni wali moroko ithe tigwo mweka ona kuria city market kari wiro uri kumarutaga na guthinja mathinjaga no cio ndo agithirio vite ku record na sa record kimwe ni macio kana thitima kati gakogwa ukagwa ero pass ciukaga na mwaki ni record iyo
Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils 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 ont été en Wote ni dutete na kunitwa umire. Na he wirogeti amani angihota. Chi amani no ahote wira wa kurangira. Watchman. Na tukirekia na fimoze. Ano tuike watchman wa shukuru. Wote na nikireke mashimoze. Kuana tu kula kula mucha. Oh dion. Yosiku. Wiroge agiruta. Wote na tukireke. Ari wirogeti amani angiruta. Wote kuchitwa tarubi. To donake ni duoru meri. Ni duoru meri. Nunggu tu kalau jatuh kali, kita mau cuma cuma tu dikit. On hari udah oke. Cia mana nua urut tawira kura moshari. Oh dia. Nua urut tawira moshari. Tutu ya turaga ku. Ma turaga ku. Ina kita u. Kalau abu itu. Niki mulai kaga. Ibira. Hari mulai. Hari mulai tu he nagi hari mulai. Di kau halam. Ini di mutu kamu. Tiup di kau mahen. Tutu ya kana hirani. Pak Johi. Kura moshari. Waka moshari kan aku tawira moshari. Tutu ya kaga ku. Hirani construction. Waka nak kuruta. Yutu ya kaku, ini. Arori ya kano hotel udah bagi Amiri. Aku wajah usia wajah itu tengnya pati wena. Muda ni mai itu tuh. Tapi muda dengan tiup kesokan aku muda amai. Wena lewat awal dia dek. Cio de, kaya kaya tuat tengah ledu tuat mukuada mukuana. Lewat ni kima kalau matari. Ego awal dia garia mukini lewat awal dia. Cio de. Hei, tamu dia juga ada regu. Joki, orang dah kena cekai. Juga terer, terer tuan tuan. Joki orang atau tarari ada kuri. Joki orang tarahe nani ya? Wei, nurut atau dia dek we? Cio de. Hei. Awak ada kena regu tua. Tadi umur dia di nama, tadi mana? Jimmy Leaves. Orang ogera korang ni. Okey, pergi mana di nama cio. Terus dek ni regu tua. Itu kena kefarai kania teh tamu dia. Masih orang masih orang kuri ya, masih cuci suri dia kuri ya. Hari mulut. Kalau mulut terlewat tuara degeha horor ya kiuria. Ati karena degeri, itu tuara guna kifara kan tuara guna. Tamuria kiuria. Yo kau siapa sih makulah? Tapi sekarang kiuria dia kuliah. Dia kuliah terdiri. Waktu yang itu ada dege. Nanti dia kuliah terdiri. Kiuria dia ga. Nenek kifara dege. Nikiran nik nik kuli ini nak kuli nak kuli nak kuli tarsia di tima. Nanti itu mana kata kau ayah guru? Neriam rada. Mau siram rada kelas kau ni kira ada kau ni. Jadi tu aku ni mana benda. Jadi kira kiri vali dia lihat ni di tiba ni. Kiri kiri yang kiri yang jadi tu tu gue rasa naik tu. Kalau lihat ni kamu gua. Bagaimana tu orang ada ke? Dah kau ni ni dek kepala. Dengan ni dek kepala. Jikalau nak. Ni dek kepala kali. Kau tu kira tak ni? Nak kalau helikopter ni, ni kau tu kira lagi. Ni kau tu anak tu. Aku lihat ni, ni dek kepala. Ni kira ni dua aku. Kau ni, he kau ni kau kau ni. Ada dia nak kompas. Dia nak kompas. Ni kau dah lihat ni, kau dah meja. Kau di kau ni. Aku ni tu orang guna kompas. Nai kau ni, kau ni tu orang guna di tima. Ni buku elektrik, elektrik. Ni kau siapa di tima? Kalau mau kita di tima, kau siapa kira? Ni orang ni tak joki kiri, ni orang joki kiri lagi aku. Aku ada kerja tu. Untuk ni, aku dah ada kerja orang guna. Aku tu mah. Kau dia siapa di timari? Siapa gua? Wahai gumaku. Siapa di timari? Wahai gumaku kura iguru. As according to human knowledge, beyond the human knowledge. Mais vous voyez qu'il y a l'or, il y a des cours de l'étimale. C'est qu'il y a des cours de l'étimale. Je suis le Neptune, Jupiter, la dame, il était des étimales de l'étimale. Mais tu l'as qu'il y a des cours de l'étimale. Vous chargez, vous chargez. Oui, vous chargez. Vous chargez, vous chargez. Vous chargez. Vous chargez. Alpha, il y a des cours. Il y a des cours de l'étimale. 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 Ni hadu aku ya kan aku heo. Ibu kau kan? Hah? Ibu kau kan? Kerato. Atau dia tiri. Kau kena kau kena tiri papa sih kawan. Boleh kau lihat kehutu. Aduh cuma tiu masih dia dek. Igra kota. Tora mai gram atau tukara badi. Oh dia kata. Tera bodoh toy. Oleh hadiah. Dulu dia dek fawai. Akhirnya hadiah. Ano ini oi.
Acha. Oyo akiresi atwaraga. Eh ndera the na katobe turuno njiri kawo. Atwire atiriri. Tekei. Eh. Na ni dakuria atiriri njuki. Dereva wa dereva ri o na to ndagitwaraga ndege ndi gukua kuagwo ri. No ri otwarithagia haha ri. No vati gucokia ciuria. Acha akiarithia. Kai mudu yaragia na nganja ti ndu. Yaragia na nganja. Ndiwa ndu gutwara ndege. Ndiwa ndi. Ona kokugwa ndu gutwara ndege. Eh agwa ni gutwara. Ndu ndakuga atiriri kamuigwa ni gutuhenia. I get to get a drama. Wadho magira thukuri kwa gutwarithia ndege. Eto nokona crescent. Nga kwa bro agitu. Kaso na mudugu tolya. Magano amwigai. Nokono. Niko madho magira ndege. Na sikrite. Niko madho magira ndege. Ja bere ya. Wena wena ke tikira gutheka. Na ni hidi athomithio. Mahan ana ine na njuki. Icio nginya ka. Eu kama iguai. Tune die gutora ndege I. Uri nduta ri gutora. Ari ri gukuita. Kiria wewe ni tara kawa kiuni Do I go Jokera go Nukuhenania? I henania. Eh? Cabri, you call your horror your Tarwama. Oh, yeah. Can you come with you? Tiako drag your doi. Thank you, Yaraku, Yatia. What are you doing? What are you doing? Atia. Oh, Oria, kill you, Odo, pilot. Pilot driver, pilot. I'm going to go to the house. But there was the parliament in one way. How to come there in one way? Did the whole Nico house? What can I say to house and assist house in the Kinako? How new Hurupaki Kirihau? Tell Hurpa, no, do I say to sit house here? Sit house in the Kiro Gadinako, Kiria, with you, Guy. Let's go Graki, the Kanakora Kuruka Tiragatanamuno. Neither way do it to Akora Woku, Kuru go to Henyato Hedi. I'll give the Massimatia 2 million. What is the city house girls? Where are you from? City house girls? I'm not sure.
Ngwisia ni maudu mara mothe anaigwa ni mara practice muto ini wake. No ni aririkana. Ti kuigwa na maudu strict kan diori. Ni maudu jikiete we na we kuigwa kia. State house. Eh. Eriganete na state house girls. Iriku. State house. Eriganete na state house girls augo kugete. Bo dire gwa tirite uto kuchwa twa na moyo wake bakiri. Niku diwo kadika ni niku gweta gwatia. Gaturi. Mhm, Nairobi. University laboratory. Laboratory university of Nairobi. Yo. Laboratory. Mm. University of Nairobi. Mm. Ah, sadi tago guo. Tago chiromo. Eh. Ino rimwe no yu. Mhm. Kuti tiake tulagana mwai. Mugika atia. Kuthomithia. We wari mwarimu. Eh, mwe no yungi. Mudu uyu ni engineer, mudu uyu ni pilot, mudu uyu ni teacher, ni teacher. Eh, kawe na miaka igana? Ore ore asikira 64, 68. Eh. Ha jimi to gaithie. Nderugite ngi. Aba tiga kuri kiho kya mu. Eh, jibi andu gaithadia. Eh? Atiriri. Eh. Ni le kurgo na radgo ni uhoro ucio da na dama. Tari andu ndege urithi kana ikira kuta ngari. Nakuma dikalwa lagi dia kali kali. Eh, kada ba tu tu tu. Gua itu apa? Gua itu. Kada tu dia nak mungkin curah dia kata. Hey, hey, hey. Nego ada kumuga dia error di atas farida gua keraja. Nego ada kumuga dia customers itu a promito kura gua the mugi kromuri. Ada mugi kuku day no afro di itu a Kenya. Ada mugi keraga Korea di Siaja. Ada mugi keraga Korea mana a Europe. Ma afrori mau the ma Europe. Ada mui karaga Korea, mana wa Canada, ada mui karaga Korea, mana wa Australia, ada mui karaga Korea, Amerika, yode, na Mexico, na Brazil, na kuku gikode, Amerika muhuru. Ona ada mui karaga kuku isigo inige Afrika ni gua dakomu gaidia mono. Asante ni sana, tu kana mono ni todo ni tani ruanyu. Karibu ni sana, kwa tafari la Barada, Barada Show, diaruga miriro ni Promito. Nego ada kumurehera gaidi, joke master. Na modogo itu kamu iguan nego ada kumurehera gaidi si customer a promito. Ai gaidi mono matumane ite. Itu menye. Ee, ada. Ee, majeri terdemu gaidi mono. Oha mo na dolat na oturuta gana oweira. Majeri terdemu gaidi mono. Nejeri terdemu gaidi mono modogo itu kamu Mr. and Mrs. Gesho. Mr. and Mrs. Gesho, makroko kure mono Ireland. Majeri terdemu rehera gaidi si amuno. Kure dogi mana sherete kure witu afi. Mudo wita gua Mr. Gathogo, ne ajiri ajuke demu gaidi amu no makiria, mena Mr. Amos, ne jiri tu demu gaidi ni ge mu no makiria, ne mutu wita gua Janet kuri akora gukora mu no America, no customer itu ne dreru demu gaidi amu no mudo wita gua Kamadwa wainaina, akora gukora mu no Seattle, dreru demu gaidi amu no mudo wita gua Simon, Jogona. Na kaya jadi demu gaya mana nak ikara gakure mana Amerika, nanokasto mawi itu, ni jadi tu demu gaya ni modu itu gua Kevin, Kevin imaina, Kevin itu gua imaina, Kevin muturi, na kanokasto mawi itu nani jadi tu demu rehere gaya di siak kemono. Ikara Amerika. Eh, nani jadi tu demu Kevin ia kura gua across Sweden. Oh, kura gua Sweden. Mama hulu macam mana aja. Eh. Nigeria tu ada muka idea ni modu oh itu Emilio. Eh tu aja. Emilio ni ada kita kumuka idea lagi, nana awak jadi ada muka idea lagi. Eh tu aja kamu. Emilio, aikara gak Korea, mana awa UK. Ni kuah kura gak Korea, gerda. Nana jadi ada mulai hari gaji siake ni gimono, chairman. Nigeria tu ada muka idea ni modu itu Madam Jenny Dongo ni ada kita wafisi. Nana jadi ada muka idea mono makelia. Nigeria itu demu gaya ni muduru aku lalu muru nama rata aku gua keraja. Nigeria itu demu gaya muduru juga rata itu kita gua Patrick Kengara nama tu mian wake. Nama ikra aku nama orang Amerika nama customer itu terima kira aku do. Nigeria itu demu gaya ni mudo itu. Dari juga mari kita nak kuri ganor lema hati gaya. Jadi nanya gaya ni gimono. Adalah majer itu demu gaya. Na Mr. George Muroki, na kano customer wito, ni ajiri tena kete muga idie muna makiria, ni ajiri tena muga idie ni mudo kutoarui, arui ni ajiri tena muga idie muna trauma kira korea kodo kogo kuto muna ajuja na ajimi, na kure muna ajuja farm, na kena trauma kira, na mtumia ego kufurui ni wita kwa Madam Rahab na nimarata wito na kano customer wito, na ari ego, ni ajiri tena muga idie muno.
Nimonyita ngeithi cio ciothe. Eh, twacia mukira. Nimwamukira. Mwina mwa nimwacinyita. Ukamwiguana ta na kinyita ona nimwe. Dauga, tareke mundu agwetia andu eri aria dauga. Ehe. Twambiriria master, ngwetera andu eri aria ndagweta mauga magithanitie. Umone ndungu na onore. Ei miria. Joki. Andu eri aria ndagweta. Akaendo kadwe mahitia. Na riu ningukoro riu gutkirige biu. Ko ndura igwa kindu ora daki. Ndura igwa andu acio the ndagweta. Ndama igwa hau ringi. Tagweta andu eri. Ah, ona memory akuri hinya. Yata ora hata kuiga andu acio the ndu na ibuku. Hi, memory ditu. Tagweta andu eri. Ai, ai nyaa dia nita. Mm. Kadwe mahitia. Na memory akuri hinya. Chama. Kuiga andu ta andu miroko hakuhita. Tagweta andu eri aria ma twagweta. Oi matoro. I'm going to go to the house. Ndiko kunyitwa manda igwa cio ndagwa ni twa cio ya. Leule. Ndio no turakira andu, otoreka haria gikore. Sorry nyuma thimuini. Is okay. Mwana wakwa ni athi thibitari. Olivia ndiraiguaga wega. Oh pole. No ni makiheo rutha. Oh ni maririzo. So makomire thibitari ni kushika. Makopete thibitari. Ndoro ndiragithekaga guku. Tavarira idi. Tavarira idi. O kimenya ina murwaru. Riu tugika ati ari ndu tugikoba ithu othe. Eh. Ehe. Riu ndauri baki he urutha ndi hongo cugurikagira. Oh okay. Okay. Mo murakira andu. No turakira andu. Eh. Otoria kahari akoretwa akimonia bisha kundu na kundu kundu turathi na mbere na gwakira andu. Bisha icio cio the kahari akoragwa akionania ri na ingi nyingi ona atekagira muno ri cia kundu kuingi muno turakari. No andu makinyukirie kinyaria bitikio. Makihingura construction account tugithie site visit magetha 30% riu turona mici tutiaragiriria account ringi riu twaragia uhoro wa mici riu twaragia uhoro wa mici twaragia nyumba ikinyite ha twaragia turekira wardrobes ihana atia twaragia turekira tairo ihana atia twaragia maundu macio mangi ni undu wa mundu wakinyire ikinya riu noguo niguo ingienda ku encourage ona andu aria ona riu matari mahingura account turekire review itu quota iria itagwa ya just a quarterly review ya mwaka ya mwaka uyu turona quarterly review andu aria ingi muno turakira kahinda-ini gaka ga quota ino ti hindi yothe ga quota ino mari kuria mwena wa Seattle na ni undu kuria kamuigwa maturaga kuria kamuigwa maturaga kuria Seattle na ni undu oguo twina discount turenda kuhe andu a Seattle andu aria me Seattle ni turenda kumahe discount na ni turahitukire tene tukumahe discount angikorwo we wi muikari wa kuria Seattle kuma mweri 25th nginyagia mweri ithano wa June twina discount ya shiringi ngiri igana rimwe kuri andu maita meri kuri mundu uria uhingurite account na nerenda kwambiriria ku make deposit ciake as a way ya kumaga ya kuma encourage ni undu ogo ni uturakira project iria nyingi muno na number 2 kuri mundu ukuhingura account yake between mweri 25th na mweri ithano na kania kugia na discount ya shiringi ngiri igana rimwe andu aria mana enjoy discount ria tuhingurite discount ni moisha ma discount tondu ngwiraga mundu kuma na njira kwe shiringi ngiri igana rimwe taru nyumba ici twakagira cia the need ri nyumba iyo riri wambite ni umikorogete na ukarugamia mbau nyumba iyo iyo ni nyumba ukorogete na ukarugamia mbau cia guteithiriria andu aria nini wina shiringi ngiri igana rimwe uri ni ukorogete taru ngihe ngiri igana rimwe ni wakoroga ni ndakoroga
na ni wamba na hedo ne jitete mahiga na ngaita muthanga toro no kuya ndiroyo ngu na ngoya na mahiga na ngacoka ngoka na yetereire ri wira ucio ngwa mafati tu na marangi ihuro mafati ri mwena ingire aingire so you can imagine girigana ri mweza out discount ya shiringi girigana ri na kuri andu amwe ari aka mundu gwitoka haria monana ngia bia ciao ri amo mara enjoy ni tondu wa discount iyo ya shiringi girigana ri mwe na no to to ne ngumwakira ri ha ha omuciire akire girigana ri mwe ya 50 Oh, I ni gumwakira. Riu andu a murgi probably muikari wa Seattle. Please kuma mweri 25 all the way nginyagia mweri thano ni tuhingurite opportunity. Right. Witikire gutuhurira thimu 0729506506. Hare tuhinguraga account kana ugitio details cia kuhingura account. He handu tukuragio your current address cia kuriori. Andu aria mekuheana address cia ni cio citumaga tumaste ati mundu ucio ni wakure gwitagwo Seattle. Andu acio ni tuhingurite. Angikorwo ni uhingurite account na umite kundu kuu where we identify ugwo tondu ni tukuhota kuona system ini citu riu we nawe ni ukuheo discount ya 100,000 ya project iria yothe ungienda kuhingura na ithue. Ni ukumenya ati ni tukoretwo tukiririkania andu kahinda kanene muno na tukamera miako maundu marathi makiongererekaga. Ni ndakwirire maundu meri na ni ngwenda kumagweta haha. Mundu gwitwo President Trudeau ari kuria kuretwo kuria mwena wa America. Na ni kurehokekeka ati thirikari ya America kana thiini wa makiriviu nyamu iria itagwo ya federal ni mekuriviu ringi federal rate uguo ni mekumiruta he hindi mamirutire 5% makirehe 4.75 na niyo yatumire dola yume 160 iroka 130 Starte ni besa nyingi muno na riu ningi maratuika ni mekuriviu mweri uyu wa gatandatu ugwe yume wa ndhate ikuruke ringi na wata ukinyo na igana na tondu dola ni imwe ya major currency iria influence ga economy cia thi ni ta kuga wona yagwa we uikaraga na kuria uikori hagwa na kuria aikoro he besha urenda gutumana guku kana ni cia gwaka kana ni cia kugurirwo kindu kana wika wira kangi uraruta please we hika hike tondu riu o riu dola iri iguru na urio ungi take advantage ni ukuririkana ni tweri tweri thia ndu muno rugano ru December January turaugwe ukamera ati maundu matituraga uria matituraga oro hamwe ni macenjagia na kora ni matikira advantage muno ya kuheana mbeca ciao hindi iyo so magitika advantage ya okro conversion yao tari kuri andu njui mahingurite account ciao na matumire ona tigwa karaka no kuri andu matumire mbeca ciao thiini wa construction account no atumire riria dola yari ciringi 168 162 163 agituma hindi iyo ugwa convertirwo na hindi na mbeca cigana na mbeca icio turi hamwe riu ri cabaci ya thiku amba kumiikira guko imwitikiria ria indo ici ingi riu ndi iyo kuria hwaini gutangi uhero icio kiria hwaini cio ikiru handu kaga ugia kimioha wega ngigana ri mwe ni ni tra ugithe handu wega ni ibathi giri mwe giri komi ko mabati komi ogwa mara ni mabati ni mabati mataha na mabati ni mabati gana ri mwe mabati gana ri mwe Masih apa kau nak pick up? Mama fati gana lemu. Masih gatu. 100 of them. Ni macam mana? Leo ni gukeda ukera gukera kura doma tu mire ido bido siao hideo na conversion ya ri guru mono ogo magete ka advantage ya ukorwate besha ile si account ni aka construction sitare to na exchange rate ya hideko iyo mudu gutuma ri uri ri ndrageria kwira ndu oro ri gutana hitukio number 2 finance bill area proposed to the new afrori wa Kenya ina magoti ra propose ku ikwira magoti marongererwo na twari o harastia na tukigweta uguo na magoti macio ni ma affectaga ta ithu andu aria twi thiini wa sector ya miako magoti macio ni ma affectaga maundu maingi muno uguo he BQ tungikorwo twakuheire mweri wa gatatu na twagutarire hindi iyo thimiti na ciringi 700 mbere tariu thimiti yahota guthio ngiri riu yahata kwambata tondu magoti macio ri mbiru igathomwo muicoini wa mweri wa gatandatu waigua rä mwetåkä andu matäka advantage ya tene rä tondu maundu matituraga o å rä a marä so take step ya ta andu aya å ronio haha nä kahari take step ya kå ingå ra construction account
tuonia kia gya kuharia kire wewe the that a percent na ithu tugwethere besha icio ingi na tuchoke tutwakire tukunengere mucie waku we utigwo ukiriha title ya mugunda waku ni egukorwa ri security yaku ya gukurugamirira na ndirirwo ngugeithie muno ni mundu wetagwo shui shui ni wa kirimu nene muno kura gukure mwena wa Iran Iran kura kwa na haro ona gutiri na haro no president yokuite president ni aragwire na ndege Alio president wake. Ucho era go chugo wake nu. Ni acio ngeni andu anene ya thirikari. Wa Iran. Urari ku Nigeria. Oh, we. Nie ndi thiete ni Nigeria. Mm. Wa urari ai red bere ai rad. Oh, ni ume nu agi Nigeria. Ngithie Radani. Ane gizu Radani. Ni nu gucoka. Ni thabali ndu akirikia. Ni guthie ringi. He. Ne guthie ringi na gukwicia. Oni na kucigana. Ta bikuri ta ga meri ire kaneta tu. Oguo. Ni ukwenda muthie nake. Ongenda tuthie. Ni ndugura kumenya. Ni ndugura kumenya. Ngana oragire muthamaki wa Iran ye. Kiari kya kwete wa adweri. Tashokia kiuria kiu. For the first time, we are doing. Told you where did all your curia? The gago agatia. Are you an attire accurate to Macaragoni? I give you a door there, my daughter Maricu in Macu. I don't know why I carry a president in the other crew. I think I go to Juma. Yari. Oh, no, no, Ratu, or Anorabo, I get told you, or Ratu, hey. You may know in a try together with the Oracle. More than Friday. Friday, that is the Kuamud. You must have a good idea. I'm not going to be able to do it. Nikai wa bia kurajira we na urite yegwaga ni undu wa kindu gitagwo hitira gutie kiwe ta kumacio na maheni ti akuhenania ke kuhenania ndiho mulo kali uhoro gutie kiro ta kiwe kamaheni ta go na ne lugwa diwe kati botige taruri wathi wo heria ngari ri ya yoria ya mundu gwitwo wa njohi haria maume makuhure ni kugwa yagwa kana wa uga te gamarute ngagamarute gutwarija gana likirute na gani ugo joko ito na rocho kimati ko hora na kuwe ona ni ona ni kimenye kulu acha ora menya menye de gata ko hora wa dege acha ngwe nda kone kira kutuma mudu akue eh ni ate kira kutuma mudu akue ri ni metu ni ora yuka eh ni wa ta ko di ni mu jara tele mutu ko twagi ya dege de mu koro ko sho ruku ni kutumi ku kati ku master eh ni uti gudege go waga kula kitu kama hiyo Niki guthiaga tondu ndege ta riu ongora ni akiriga ndege ni riga gukwa na gakua guti kwita kirini wi gukoni ni randu megera ngiri na ni maheni so niki ndeta guthiaga na mbere ni maheni mudu au ari mudu kwa ta riu munene wa jeshi ati ni aragwi na bo kira gutu kunu gukwa gwa kira kuna ku ta riu akwa ni tofara tene tuture kira na hauri agathi magathi makaiga nyambo na guku kana ta riu gwa magaika ari ndege ini ti uguo ta riu tuture gita tuture tagia tura kitena ha hakiria awu to ha muterori ni wangamaka ko kure wa hundura ri acio makwiriire turukana
Nedega ya goire weka muigwa tiga gututindika ona we ni ni ratutindika muno ni atia guthiyaga nduga ni mahitia manyu ugathi gukura gimaruta macio na no gukua no nginya ngikua no ndega chimba ndega kwa ngikwa ndega ni andu othe master we mitambo gutimitambo yari hau ngikigwa ni kinene eriro ni ikagwa kugatara maheni ndege ai ndega ndege go iguru yume go iguru gutiri kiru kiri jakinira gira ina jacio iragera ni atemuka wakarithi ro githima cio timaheni ona tioro waki we ri ta tutari ndega yume iguru ndocio makwite ni ta president wa Iran ti kugera guire gutiri ni maheni macio no marogana kana makoragana atia atia ni ni no marogana kana makoragana na tari we munene wa jeshi ragwire na ndege ri na guku kiria ri kwari ko master matige kogo magategana ona wacia ya magategana mena eh ni magatara na makoraga na gwituika ni agwa na ni akua ri gutire ni maheni macio no moraganaga we ni uri agwa na ndege acha dikiragwa na ndege gwa ngege na hit na hit disco dire eh we master we roigwa kamuigwa kiuga ate we no igwa taramenya uri aroiga wa ati gutire ndege ngigwa atiriri ndie ndaigwa ndege ironio mitambo ri doko itane korora dikiriri utarwa ni rukire Neroka girako, nero no kira korea. Eu dereva no sigi no bagi dia kunta siarendi. Eu we hari dia kamu. Ka kamu dokuwa woni ndege. Oh, no jo kuwa woni ndege na ndege kuwa woni. Hm? Ka kamu dokuwa. Kai o to dora ari furi wa Europe ri arathiete na ki. Ona mchika ri kire ndege. Tu tu isura mu kwe kire sia ndege siodo. We kamu iwe moto henagia rimwe na we ni ururagia muno we. Nkuru wa jigwa wa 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 kumunera gwe. Ai, kuti kiu takiu. Te wa jwa we ka tena hu uruka me horori ko ni ngari kana andu mamwe ko ni wagwa. Ora iwa joki akiuga ate ta mwaririe. Witagwo mutino. Ana mutino cio. Na riu ri. Mundu ria urerwo. Ora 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 dia kwa takire kya. F multi F Emala. Arerwa kijo hare hakwe kirere iniri aragwa na igwete mudu cio we cio rabata kirima araga riera kano maheni ah no maheni nare dagani areto cheriot areto cheriot aratuika araguire aragire riera ari kirima kia kuria Mount Everest. Mount Everest ni kirima kirya kinene muno thiini wa thi aria maramurutire kuu maramurutire atia matari na riera kuu riera makuwete na riera marutite kuu maramenyire na kindarari marakimenyire ndarari tondu ni arari nao mararutite ku riera mundu gukorwo akuuire gacuba marakuwa oxygeni yao oxygen iku wona gacuba ni maheni ndege ri ndege uyu uwe na maheni arahenania haha ndikwera mundu ahenania ati ngari citu itikikininite andu othe na gutiri kindu kigwa kire njakire no ukwiragwo ni master atiriri mitambo ri ni itumaga ndege ni itumaga ndege igwe mitambo ni uguo ni guo kwiragwo ni master ndiu wakararia ni ki we master ni wakuo ni ndege good we njuki ni wakuo ni ndege ndina kuria kumiona gukuo we kamuigwo ni wakuo ni ndege mwathi yaku katurari kwira tutiari dia nikikira tukuwa kiu asa dia ni guti ndege yatukuwite ijira na hani kire tu kire ku twathia ga tutiathi ga Sweden mwathi ya Sweden nau tuke ni gutuke na nyamu cia bu mwathi ya ga nau arwa tar ni tinda ga dia ga tuke kora kora gwa nikira ndo itu please tuke kora gwa ndai ugo ni dieta na ndege we ona ndege we uyo na atakire ona ndege na maitho uyo nikigetha bagi hana hau na tukame matigo thambia kiria gukira gwetera gukira kiria matigo kiria matagwiro nikime kiraga hara dia hara
Come on, the 40 Jesus, Nicole, all it. No, what? Nicole, all it. No, well, look at that. Look at all my photo. You did not get it. Kamu igwa ri we wa uyu aikora dikura mobathari ni Sweden yate kura Sweden no re gura niki kuri haru mwa nguire kana mukindwara na ndu achokiri wa toy we thakara kwa tukan rone kana e na inywe maje thie ku na mwadigira kongosoya kongowea kongosoya kongowea no mwadigira e mukha mura henania we masoriga urahenani ukaigo ni urite niki Joke o ni orite? Ah, si han. Tomo sara kirie. Kogo ni orite? Muro si pa a le meto ke muro kumusaria. Na gachi amani ni akoro gwe ndeithie basta guya budo. Ona ke mote haria gitiranetio yo. Akwendagirie guya ndi kiuguo. Ah, weli. Kitu kiria kiarehire thina ni. Makarara nagia nao. Na joke. Joke kamugo ndendaga ngari. Ni ngari ni njuru. Akiche nduka nwa gice nduka ri. Niagereire hari hari niomo. Ya wa ri dere bai. Kari je hega sai ka unyuage. No ke he jimi. Au kiri atiriri. Muigwa ndathiite ni aro. Ndo we ni we hagirira. Tondu ari kuga ati ndano na meju. Kitu kiri ona. Ija mwishigi kuwa na. Nawe duku na we aki uragira juki. Kuwa juki uragira juki. Wewe uragira juki niki. Haya nukura mawaraka haya. Haya uyu wakora. Nawe wakora. Maka ajurira. Nawe mudu waji tina wajo. Maku uragira niki. Ku. Tumaji hide. Maku hide niki. Ku. Iguwa jure. Una mwabada nidra mera. Dwaji te 77. Miaka 11 kali na miaka 11 ku mabatha ni kura moraga madige gwiria meda gokwe neni moke gukuhenia tikogosho ni ni wajo hidoro wajo hito agiuma na ku wajo yakejeta na ni gwa guria twaru tukrift waru ici neni esi je mudu muma na kene ndura we woraga niki ni gwa bastara kuria ni ndiorire Ah ni diorije Master ogul master de kohena ni ra hena ni Master ogena ni aniki Hari atwali ri lumui dai Tu tie hogulie tukiago yu Ehe Waga ri hari ngugi we Acha Dere ma waga ri Atloku laturalia Ehe Ma biririe bara Ehe Waya uyu no siona master na marigi ni kimegira ni waga itukumira Nyoro ga iro kula muri kinyani ni tukwithira. Eh makirwa. Eh. Kiehera. Ni amaruaga. Aya mari atatu. He we no igwa kinyani kwa na bara jimi. Ya manya. Ni bara nene muno. Korea. Ya no. Ashi mari atatu. Ora. Ora de tu. Eh. Muno. Na gaka wagi kenagio ni haro. Aruna ni gire mu bara. Wede te ga bara. Eh. Wede. Ya hora nduo muno. Eh. Oga ne dete bara fiu. Oga ne dete haro. Na bara. Imuhudu ugo. Ene kwa matika kikola na muno. Dekia hulie botu biya aki uro. Kwa muhulite bara dete muno. Ha? Ha maki, madhinire maki kima na muno. Mwahura ni raki. Oh. Aya. Mwaru wagira ki, master. Joki. Joki. Mwaru wagira ki. Ile. Eh. Apa ni odicho? Inda ni mana maju itu kan dona Ameri. Tioro siwa Ameri. Tua iya bare dulu lah. Aduh, orang wakai. Bawa bare umur itu. Bare umur aku. Bare umur aku. Kau tu kagai. Kau ni tu apa lagi ya? Hei, tu ke mana? Kau amanya ka? Hei, ke mana tiada ni tiada hari mete no kau lima apa? Ah, akibanya murug itu. Ode aku itu kafiroi. Akibwa aho na. Siapa? Ni orang ke mete ke? Aha. Akimenya mudu cio ari ohaha kwi. O ni kuhuna ahunire.
mwamukorithia komete tugucaria ucaragio joka na muru wa mucaria muno makire ni simba simba na no kai ni ahurite ngoro I kamwe wathiete kurira mobata kamwe ni ahurite ngoro a githi kurira mobata niki mobata tukunya joka na guku Nyuriru mukwe mobata mobata murada kana muno nyu mobata mobata kiru ya ndakiru ngeriye ringi mudu ari kahinda uri ongi agaika haha amwetereire eh amwe marie kana mutanga mutucokagia ngatho akituradire mobata na tubicoka na kira kwe kwe la kutiye mudu onire u eh na kuri kurathimu ngano na meri ona veji ili yakua ngatho ili utoka Baratha. Na rĩu gwĩciria nĩ ihinda rĩega mũno tuĩke mũgarũku ũguo nĩ gĩthurano tũgĩthurane tũgĩe ciama nĩ mwerũ tũcoke tũthure rĩu matreacherer na mũndũ wa gũtongoragia thĩinĩ wa thabarĩ ciama nĩ aikaraga mwaka ũmwe no nginya kabacokio kaba ngorwo nĩ gũkindĩrwo egũkindĩrwo rĩ akindĩrwo Jimmy no rĩu tũkorwo twĩna ciama ũguo mũgarũrũku nĩ ta marĩa maigĩcia kahũa na kamata ĩni mwaka wa wĩra ni ciekagwo ee ni ciekagwo mwe wa ni no na kero rari munene ri tute wa teago aingira gioro to no no amba kurio atari gura kurathia ee to duita wa handing over ndego gitutaririe haha ndego gika handing over ee tutaririe ore no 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 mamtite kuguo we nĩ ũraiga nĩ kĩhoto tuĩke mũgarũku manini tondũ rĩu ũngĩona nĩ hekwendwo rĩrĩ korwo no tũkorwo mũndũ wĩna hinya ona tũrĩ na maũndũ mangĩ tũreka rĩ magũtũma mbarathenĩ ũgĩe na ũrugarĩ rĩ nĩ wega mũno tondũ tuona tũkinyio nĩ hĩndĩ na andũ angĩ makĩongererwo mbaratha-inĩ twĩcirie atĩrĩrĩ ona rwĩmbo nĩ tũrĩringaga ona nyĩmbo ici cia hĩndĩ ya mau mau nĩ tũrĩinaga na cia bũrũri ũrĩa waheirwo wĩyathi tũcoke tũgĩe na ngurubu ya gũtaarĩria andũ ũhoro wa gĩkũyũ gitũ ũrĩa gĩathiaga andũ aingĩ nĩ mangĩrwo kwarĩhingia matiũĩ ũguo Jimmy mangĩũrio kĩmamo nĩ kĩĩ mũndũ ndangĩmenya ũngĩũrio nĩ kĩĩ gĩtoka nĩ kĩĩ tũngĩmenya ĩ gĩtoka ũrĩa kamũigua aroria rĩu mũrenda ti tũrenda tia nĩ kwaria niĩ ndĩrathiĩ maita merĩmaita merĩ narĩu akorwo nĩguo mũgũcoka kuga nĩ tũkũmũingata tambo mwĩrĩ akorwo nĩguo mũrauga nĩ tũkũmũingata gũtigwa njohi maita merĩ na nĩ kĩ kũrorio andũ maroria atĩ ũrarega ithurano nĩ kĩ tiguo guo meke gĩthiĩ ti mĩari kĩrĩa ĩrathiĩ gũtithiĩ nogo maita merĩ na ngĩmwĩra wemaraigua ũguo auga atĩrĩrĩ ũguo agĩthuranwo master onakorwo no kũrathuranwo rĩ nĩ ũkũheo gĩtĩ nĩ mũndũ we niĩ ũrakorwo no njagerĩ kĩtĩo weri kana ũrĩa ũngĩ agĩgũtithia maita twagĩthuranire ũgũtwĩra nakĩo ĩni kĩu nĩ gĩa nginya gũkua nginya gũkua we njũkĩ atĩ mũndũ egũtuĩka chairman wa baratha nginya akue ĩni chairman we njũkĩ ndũgweta kaũndũ ĩni ona mwarimũ egũtũra ĩ kuu ehegũritaya agacakagwo tiri ritaya na tũkũmathomithia na tũkũmera kĩu nĩkĩo kũragithia andũ acio aingĩ mũno mũkĩũ nĩ metagwo atĩa nekia 1930 metagwo atĩa metagwo atĩa wa njohi kĩu nĩkĩo kũragithia andũ rĩu nĩ mĩtugo ĩyo gũtithio nĩguo maita merĩ wa njohi ĩni
Rĩu tũria atĩrĩrĩ, rĩu Jimmy no nginya rĩu tũheo direction nĩ getha angĩkorwo nĩmegũkĩ mũkindĩra rĩ, mamũkindĩre. Akorwo nĩmũkwa ndĩmwĩre rĩ, ĩtuthire nao maita merĩ. Ĩĩ. We master ũroiga atĩa, we kũringana nawe rĩ, ũroiga gĩthurano tũthurane kana twage gũthurana? Gĩthuranwo. Nĩ gĩthuranwo. Njũkĩ ũroiga atĩa? Ũguo mahĩtũke noguo. Gĩthurano. Ona mbunge ĩ. Ĩĩ. Ona mambunge ĩ. Nĩ mambunge nĩmo mathondekaga mawatho. Ĩĩ. Omwe ake speaker kauga atĩ ngani arauga ona ona mukunyita ũndũ ũcio mbaru angĩnyitwo nĩ makinya nuthu ũndũ ũcio ũgatuku ũndũ ũcio ũgacoka atwarwo mũthamaki mũthamaki akagwa nĩ acaina chairman rĩ angĩrwo gũtuĩka vice rĩ kana gũtuĩka karani arĩ gĩtiangĩrega aya nĩkĩo twambĩrĩrie ni kwahetukio ni tubati gwika mogaruruku ngo njoke kwaje ndi mukenda abohorere abohorere we ni mutakio na mutu ugite kwaje ndi mukenda ware ke wehorera kabuigwa ndathi ajohi aboreke rwenda ku ora ndenda atiriri ora ndenda atiriri twambiria atiriri bitu Diga atiriri turi dara turi ati ndo igara bataiga ndi ndi kamwigo koro echiabadi twambiri hau jibi karona ngiroria atiriri migetha kiri uke atini ndo igana mauga ati kugie mugaruruku wagu ko gwaku iguru njuke ko ni uroya ai ko ni ko nda mugaruruku mekwo uthuranu Aba woe ko ni roya woe. Moga mwari. Good. Aya. Ni guo riu kura muyo ni njega. Moga ni wathira. Ee. Na ke choke ucio wo gethurwo ai. Eh. Akoro athurwo mundu hana atia. Ani ne mwaka. Ani ne mwaka. Ehe. Na ke ko ndahata gutongoria paratha ai. Na abutwo. Ee. Ko yothe. Ee. Ego ru we. Eh. Uti maundu ureka. Ma hata ko go. Rĩu chairmani rĩ gĩthiĩ mbere kerĩu ngĩkũhe ũhoro ũrĩa kũrerwo rĩu mbarathere ĩrauga nĩ ĩkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũcio ũmwe ũkoretwo wĩ chairmani na nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria ihinda rĩaku ta chairmani wega na nĩ warĩkĩrĩria wega biũ rĩu werĩ ũngĩenda gũtigĩra ũ mũthĩgi rĩu titangĩneana gĩtagĩtigĩra mũndũ Ndokeda wamenya kahinda gaku kamwaka ni gathira. We ni uri wathithura no haha kiria. Gwa kahwa ha githine. Ni uri wakorera ithurano. Kwina cio. Na gathira gitonda gicoka ho. Onde githurani wona coka. Ngwa roiga. Ndoi gwa gwetwa jukoka no ithuturi oho. Master kugaga atiriri. Tari we no utuika munini. Yacha gituka munini ati. Wa chairman. Acha gutikira ta kimunene munene. Nake njukiri munene munene nake njukia kauga ati mundu ari kunina ihinda riake ni akate ni anina ngo ngo kimune ku yahara ni yasiara yuka munini le kyabara ukithira bithi yasiara nduike munini ni master uyo kwenda akunengera muthigio uhoro wa gutongoria uhoro ucio kieti ni undu andu mangenegena ni muno ona kuri andu makendaga muno mundu agite gulimurwo tondu ndaragi gitwa riu ni undu ucio tari ugi yo gituwo ciama umenye ithui kai ni uri tucaragia ai ati mbongogi ni uri tweraga ni tuo uri caragio ano kurorera turenda ngania na ngania ni ukaruta wira ucio waku wega ndukihurika mwaka umwe ucoke ugacokereria Uthiĩ rũtha ta chairman wa mwaka ũmwe nĩgetha no twĩre ũkwenda kũhe mũthĩgi ũũ ndĩrakĩhurũka na ndĩage ndĩrahurũka ndĩage kwoguo mũtira bata nani ndĩrahurũka ndĩage ona ngwĩciria tũri atĩrĩrĩ ũguo we wĩ hau nĩ ũndũ wa kwĩrĩra ta chairman kwĩrĩra ndĩrahurũka mwaka ũmwe ndĩage ona tũke twambe tũri atĩrĩrĩ ĩĩ ndĩramenya ũrĩa kamũigwĩciria
Niyo giro mwana na waa brada. Uwe tuwake dhula nile. Uwe adela hafa tarakuru kama nawe. Akuru kama nani yate ya? No, le duwe dhe ini. Akuru kama nani yate ya? Akuru kama nani yate ya? Akirege dhula no kira adhi na bere. Akirege dhula no kira adhi na bere. Na joke ni ya kudhula. Uwe ya tulukuru kama nani yate. Le ukure ili itika rete li. Ni ya Jimmy. Na ya Akoa. Na master ni ya rugami ite. Ruko gue ya master di gue taruh nih ya, master nemuin, awe we nemuin, we nwe dura, dukirin aja deh, deh u, ini, aye, dukir ho ekura, toh ekura, kura aku ke ho ya, gue nemu terah nadeh gawa johi, ah soalnya tiga ada akhirnya sudah kiri kare boedo, onagi ku hedo nemuin, ini, lihat ya ini, onagi ku hedo nemuin ake, aye, mana yang siapa ni, dua deh dia dua ya. Tuhu dia mati vali. Wena kedu. Tuhu dia mati vali. Nada malah ada gerimbang guna na nata datu. Itu sih. In masih nana kiano. Masih nana kiano. In. Nanti kau dah wemur dari itu tuh hema wani maku. Tuhu dia wajoh. Tuh ada kira iha wogo ni kita. Anero dari ni marai kiyakura. Iya anero dari marai kiyakura. Tuh kau kawan nausi dewegi. I. Ya wajoh ini aku. Tuhu dia maruga me tegi tegi kegi acia mani. I. Nai gua acia mani. Eh. Tuhu dia dari maruga me tuhu dia master. Eh. Nah tu yang nama dulu itu, kamu igua. Aduh le maruga mita ciaman. Onero le di ni marai kia kura. Ni marai kia kura, ni marai kia kura, ni marai kia kura. Kamu igua, kamu mueno, kamu igua, kamu mueno. Kau jauh kerja dah gitu. Kanwa shoka. Negatif, negatif, negatif. Ojo atu le tu ni, atu ke omu. Aya. Le umur ada di tu, na ton artis. Tadi tu kita kira kira tu tak kumai ni vovu. Na tu tiamai ni vovu le. Na tu arah mana nabas tu tu ada dia. Negeri kita tu madu makure ke kayule tebesa. Mm. Nuru matuka kuruwa. Leo idwe master. Nitukwenda kunegera mweke waku wa kuyaria. Ohoe. Ohoe kura kuria rori itu rori itu no no ture maudu maro gitwikira twita baratha. Ungiheo gitikiu gia chairman. Leo ni ngiheo gitikiu gia chairman ni. No hote weka mogaruruku. Mbere ni kumacokaniriria. Na ini nua mataro maria nega ini na mukulira wa uhuru na kuvaliria demokrasi na mukoro tu ina kidui tago usarama na kama kidui tu harimu kidui la vina tu kama huoera tu kama teidia tu dunige kidui la vina tu kasi amani atuke nori to. Kuma tu mudo alute vira. Kuma mudo ageko har mudo ina vina. Si amani ni wabakon wakeron. Har mudo ina ki. Na vina na bere amaudo moheri. Tuabe tumenia tu kainu heana. Heana. Lokeria do magu chiria kura. Ado ne magu chiria kura. Kuriga naoni wa. Wow, ini direda, direda tu kau tu kau tu kau. Ini nak urut nama tu. No geti ureho era. No geti. No geti. Kita kira kita ni kau nama tu, macam mana ni muno? Tiga orang tu ikhlas lah. Ii. Ni kau kau kiri, kau kira ini nama tu macam? Kau yang ikhlas. Ni tak nama tu macam? Tu orang tu dia orang tu tu bandari. Ni tu kau kira nama orang ruku mawa tamu. Okay. Ni tak nama ruku mari. Eh dia manifesto ya, kau ni tak nama ruku mari kau kau leh ya. Bere bere noto ke dari ginari gi kuya naga kirira kia mau duma itu mau gikuyu na utara ga dua ya negi dua nini moro amika dire ya ki uduire na kumonia ti nikuri gumi ona nikuri kirumi na kumonia dure magironu karamisi nikuao kadi na gumi. Nua kibo moga ruku maria ada dagu turahira dini wa barada. Na ni aho ya express ni mafans. Master ni yari diria. Korha uo kura muikie mugenu mureda nigeza sisoka nirio shishio de. Haya, chiyama ni naka ni aho ya kura kuri erore di. Alia modu wako. Na kiuge modu maria gitu kire chiyama. Kirado modu maria uwe kirado. We chiyama. Uge shoki yole igi. Mula lagi. Hanya kura, rahar ya, umah. Orang itu rahar ya. Dia doaku.
kimere ni maundu mariko gukora kiki kira ri gwika na maundu mari hotete gwika na wana wa garuku mari ugicenjia wacokio ringi ugwika atia na atia kwa macho jira na mwana wambe ti maundu marenda kuigwa ndumere ndu yarie amaru sala kai wa hotu kura itambitie gutarwa ndu ha hotu amaru dutara no mguta kene ngi kirurite kene no ni gwikindu kiurite hinde yaku acha nguo ciaku ikiurite acio ti agithie na igika na kiriwira acha mani agutigira mundu kiria heo ndagitirora tani abia ture nguo ciake ikuretwo nyitego au na yumwa thire nacio Araiga atiriri Jimmy mbera tuite kwinjukiri ngwire tuheanaga na ha ni ciuria tuoragia mundu acokia akahituka kugu icio icio ti kumuhe ngicangimagaira ni munyaka wake kuyo mwaga mahire ni iriku tukene rorio atiruga ngwire mwaga mahire ni iriku atiguo we kamuigua cokeria mundu uyu gwitwo Baba Sim Kagoni ga ngwire ohetwo na we tutirare kuria kirugoya tiko horo aguo tiga ndirakararie ni wanjo na tuki guti ndegwa tiri kira muhete ni kiku tiri kindu ucio ni wirwa ndiramurutira oh guti kiri murahe oh atiko wanjo uga tiri eh akuri kiri murahe acha uga guo ucio ni wirwa ko urutira ona guti guo munguragira ni wanjo wa jugure ya takuga wanjerie jaga muni na thimo gatutia uri uyu akanya ni ndo aki eke gorio mundu to ha tiga ngua jehadi yoge tiatia itake jehadi yoge tiri ndo muradi maitare ja ida dehera dena kwa to mutigiro ngo ditango ruaga thukirio maguru ikiriha mu kade hera kiru gitari kiega ki kiratu ku wotu kane kwedie wedirie kiratu kiu ni ga thukirie kuguru abotige tiaku please please ati ndo muthaige
Kabeli nechoru. Kabeli to ba do barato ne to dogo. Ndikugare ugati machono mahitia. Ni mutayo yitu. Uyu. Eh, usi wera te gofia. Uyu ri. Eh. Uno ni yitu da muno gadira mutani ni fa muni ni fa muno ni yitu. Eh, ni fa wanyu. Ni no mandu marare kana maundu matari mega. Eh, guka gwitia giti giaku. Guka na mari ha hatu tukumira. Ni niwe ni diretia. Wagitia u. Naga kwa ndugu kiona na utimudura ikuhe na utimudura ikuhe giti aumana kura umenya master aumana kura gutire mudu muhete giti gutire mudu hete kura githuma ti athire ka kuguthi na mudu ni aregagira ho ukirega atena ro igatiro no guthi wa athire kurega ri ndu munu arege ukirega atia ukiregera atena wa athire we ona ni ani kuregera acha ti kurega da ndiregeire giti ne gito eh ni
Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Ni kura kwa riwe kwimaster. Kura yakwa. Riwe kwimaster. Ona tikaba gitweke turesa. Uratu ikawa gitikigi. Wegia turekia mbeca. Ni na nikio kia. Ndukio ikio. Kia mbeca. Gutiwe gitwe gutwe na goma na gori na. Ni oro wa. Ni muni tukwenda riri. Thiini ni wa mugaruruku. Tukothu na mu. Mbere mbere. Niki ndugitagwo kurumirira. Uhoro wa kirikani. Uria kiugite. Kieri ni gutara andu aya anini. Mithiirire magithono ngira. Tondu andu anini ringi ni moraga na njira ya gutea mahoya. Ni muni tukwenda riri. Thiini ni wa mugaruruku. Tukothu na mu. Mbere mbere. Niki ndugitagwo kurumirira. Uhoro wa kirikani. Uria kiugite. Kieri ni gutara andu aya anini. Mithi
Na wewe nwo kore to gututongoria. Tiga ni ida ri athira. Riu ri. Ara kai to ari horwa. Gitogethire. Mungikinya handu ha barabara. Atibu. Cia manier warie. Cia manier rugamaga. Ena karatasi. Na maudu maria. Akwa. No yu wito ndakorwa na karatasi. Makeruta kiongo. Moga to kinine gitikiu. Abo to tujete abo. I'm going to go to the house. Ini nyumo tiriho muinuka na gutiri mutikiriho dugitukaje mwakajirwa nyuna mutikana kinyoguku mwakajirwo tukaje mwakajirwo tukaje ni mwakajirwo uramuhe mutina mwakajire tukaje uramuhe mutina mwakajire ngabu uramatoere atirere jibi tukatire tukatire we ukauga ni wa mafuta na ni gauga ni twa mochokia riu twa riu murenda atia master ko wi ro ri akihetu master ni arahoya gitike ni arahoya gitike chairmani gitike chairmani kireku kakike kiuga kwa gaga kihonu arauga we tuike treasure acha duke treasure atia uganagie besha acha ni ndutire ro wa besha ndagira tukiraga haria tukiuga ro wa besha acha Jimmy told you to kill a big mono marag to order. Can I see by it to catch your money? That's a good ticket. Ah, kill Mordo Massue now. I had to come with your money, Anak. Ton Mudum. Ah, Cadu Ariki. Leo Jimmy na togwe kali to nerora ira maturoragira Jimmy wa ni wagwa Jimmy drauga ni ndiranyita no ni ngwenda kurumira kihoto eh ri ri undu me kyoguo I ako gitikira gucaneria ni master na mundu gutoka muigwa ri njoki agitueke ti amani ari we ti oguo eh de gora gituka cha amani matikiriho we nawe kora mahe wira ni to mabutire we njoki ni ndagutueka ti amani acha aka matire kana master Na majo kire bwedi thayo I. Kora mahe. Riu ratu gwika Jimmy ri, tondu to ithu turi iki twira ndu batwira. Turore kura ore ihana. Ni tukurera kura iria hana. Masa ni hena nyamu yake na igore ngenda gucenjia. Nake uyu ni mukimuwi tutigutira tukiari uhoro ucio. Ucio nake ne kiambi akio ethibu yake. Ke ke. Kero hau. Kero ha. Ni masa ni ki. Aya. Uga. Ya mu yesi akere yesi safari. He. Neraria. Neraria. Ya mu yesi yesi safari. Murari goko twenda gethura ndo ndarikio riu tukwenda rari tukwenda kuigwa participation. Usi guzia niyo kwa jahazi ya nazio. You'll be charged for the call. Eh. Ni hawa takwe wapareti. Eh ni mundu rakuhurira. Eh. Oh. Eh arenda uhinya kanyamugawe. Wi mundu gwetere yakuhurire. Eh ya kwa furu acha. Ha? Acha. De mundu gwetere ile. Eh ni kwa furu acha. Oh. Eh. Kaimu. Kwa furu acha. Ko denda kingota ge gwikira thimu ine yake. Oh ka kwa ta ina kiria. Akahija. Kana ma. Kwa furu kiwira nugu matuthite wega ndo aya. Eh. Merio hakwimerikira mutingijokria ngatho kana munjonokire. Mwaka kumuta oreo ngewira miake narigwa rutete wira Nerio ni mbigeni kumana netuga kumana tinga kidla e Wala ntama mwaka rumo buta wira Lumu mure dake Mure dake Wala ukura aronsa le wira omuzi Gitu kia mkugeta gizuna kwa maitame wira kwa nitu Tigino tikiu Eh. Next time.
urenda kuga kamuyuga niwe ugaga uri guthie guko ugo niguo urenda gutua na ngora yaku no weo nawe ufati kuyari niki kiratuma witikire gucoka thi ni ni ndiragweta atiri ni nani uraiga maundu maku ni ni wa maundu maria meho ni tukwenda kugimwa ni we need change adwa ni we need change Mati ukana kwa doga ruruku. Ruru taru iki ugatiri. Ni tu kwa da groove ya adwa kuina. Ni uyu no. Kuina ku. Mujiri atiri ya shiyo ni mani. No si ya mani ya girega. Kai mati giri o kai. Kwa ti aregete. Kya tu kinyi hau? Tu kinyi hau. Metike kya tu kame nyore gai kara. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Eh? Yahiki. Jimmy. No, baby. Ne baby, do kwa daga kwalia muno. I don't know. I'm going to go to the house. What's that?
According to my analysis ya mama wa muri ori ndira na psychology ri mudu cio ri medugo na njuki na medugo na njuki nikiro na njuki riri ori ukenda gucera ri kwa njuki no njere nikiro njuki da conversation ni wende na mbere na njere u tondu yathie mbere ri njuki ni arumite keki niguo njuki ha ni mite keki ni maudu mako boneka tau mweri riwa kia kuboneka ikorea natural dai kuyohoro riu ri Jimmy I think ni kituko nkudi ha umuthi ni tuthire budo ha ha hi mata matiga azire hi ni mukoda mukoda ndi muheho wa madu mama baya roni Tokajimatano, kuguo ukwenda gathi mu muthembo riko acho na nyuma ndukana era ukare to tiari na John wa phone police ko ria John wa phone police ta tuhe gathi mu John tuhe gathi mu turehere chairman outgoing rumu ga kare go wa bu ya tige kuma kato no nu ni mwana no agwite wa jeri dali hono no wa kugere ngero Thank you to na process iyo ya twambiriria muthenya muthu na tuguthio tukimiethaga tukimiethaga until we announce officially no wa carry the day na dukirikirio uhoro wa probito kana turikirio. Thank you very much kahari no arathi na mbere na gutwania nyumba ile turathi na mbere tuyakaga na ungikorwo hini wina kia wina mugunda na ni ukwenda gwakirwo please witikira gutuhurira thimu 0729-506-506 toginyo korwo na mbeca ciothe na no uhingure construction account urutagio mbeca pore nyumba ici ciothe mundu gwitoka haria thiaga agitwonagia ihinda kwa ihinda kwa
ihinda kwa ihinda no andu makinyukirie kinya ria witikio akihingura construction account akiambiriria kuiga kindu kinini agietha 30% na ithu tukimwongerera icio ingi na akiagithihota guthie na mbere uguo no uguo nari tungienda gukwira ati no wethe o 30% na tuthie na mbere na guteithiriria we uingire mucii waku nyumba yaku yaku ya gukomborithia uthie na mbere na kurihaga o pole pole tukwenda gucokia ngatho kuri customer aitu aingi muno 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 ara munyitanagira na Promito na njira itiganite na aria muheanaga uhoro witu kundu gutiganite super agent aitu tukwenda kumucokeria ngatho kundu gutiganite muno makiria ona andu aria muthia mukigwetaga kundu na kundu tukwenda kumucokeria may God bless you tuthie na mbere na kunyitirira nginyagia baratha ihinda-ini riri ria githurano tuthie na mbere na kuminyitirira nginyagia tukigie na utongoria mweru na nitukwenda kuhoya andu meke campaign na gitio na wiguano-ini andu maheana itio tura ndo tuciakwa ri ndugunene muno muno na ndugano na uge uruto cio ri wiho na no mahitia akoni kwa tuthia kanyumba tura kuma kanyumba na turi ndugwe kina u ndio ndaga tutigana nake nuru wagire maundu macio nduka time ya tu tudia tuturani tuiga atiriri andu maikare na thayo na thayo ini tondu thayo niguo tukwenda thayo niguo ngai thayo ni munene kuri wakimodo nani tuladra uga kurigite thayo ngiru nani tuladra uga ni ona koro mundu ni agenda thayo cio niguo ndu wale no urehekite ni atiriri no nginya ithurano cigagikagwo ihinda ria kinya no nginya cigagikagwo chimi tondu riu ri to ithu tu decidaga tondu tukina andu magitwiroragira na aria magiturumagira master kana atia tutigatuke ati nitwa matwira cira tiwo koragwo ho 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 tiwo Thank you. Ni hinda rĩaku andũ acio atũ mwĩna opportunity yanyu ya gũkorwo mũkĩingĩra gwa Promito especially kaindi naka kwĩna kĩndũ gĩtagwo offer ya Promito marahe andũ othe acio atũ. Wahingũra construction account kana rĩngĩ wĩna construction account na nĩ ũrenda kwambĩrĩria project yaku, nĩ ũrenda kũmĩtindĩka ũkaheo 100,000 nĩgetha cigũteithirie thĩiniĩ wa mwako-inĩ waku. Tũkwĩraga hingo ciothe nĩ ihinda rĩaku rĩa kũingĩra gwa Promito nĩgetha ũkorwo ũgĩaka na Promito na namba cio cia thimũ nĩ 0729506506. Ũtiamakania kũrĩ ũri, bata nĩ ũkorwo wĩna kĩa gĩaku na nĩ wendaga gwakĩrwo ici ingĩ ũrĩhagia oro kahora oro kahora oro kahora. Ĩtĩkĩra gũteng'era gwa Promito, ĩtĩkĩre kwanĩrĩra hamwe nao. Na Jimmy maita maingĩ mũno rĩngĩ nĩ mũmũhũragĩra thimũ ĩyo mwahũra mũkaga kũnyita Jimmy rĩmwe na kũu na gũkũ na gũkũ na gũkũ ta twĩ baratha. Nĩ tuma twĩrĩga gũthiĩ tũrathiĩ kũrora karitũ, tũrathiĩ kũrĩa kũngĩ, tũrathiĩ kũrora mĩako. Mũndũ ũcio mũkwaria nake nĩ egũgũteithĩrĩria nĩgetha at least akũhe information ĩrĩa yagĩrĩire, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria, thiĩ na mbere na kũrũgama hamwe na ithuĩ, thiĩ na mbere na kũthiĩ na mbere na gũtwarĩria. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Jimmy, tũtigekena mũno. Thank you very much. Mamukia mamukia mekwenda gũkũruta gĩtĩ gatigwo guo no kĩmakĩonawe ni ũgĩa kũmaka masto nawe ũgĩa kũmaka nĩ ũkũmakĩte wakũingĩririe wĩ basta atĩ nĩ ndaingĩririe ũyũ chairmani nĩ kũigua arĩ ndagũthurie kura yakwa nĩyo yakũingĩririe ũrĩa nĩ warũgamire nake ithuĩ tũkire akiuga ũyũ nĩ we ũrĩa ndĩkĩrĩ mũnene ni ũranjokia njoki Thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Kwĩna irathi na mbere. No tũtiramenya twarĩkia tũ. Thank you tukamucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Nĩ tũkenaga mũno. Thiĩ na mbere na gũsubscribe, thiĩ na mbere na gũcia, thiĩ na mbere na gũkoment. Tũtũngane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Gwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu gakorwo gũkĩrĩ mwaki mũno. Mũno wa gwĩkaga atĩrĩ, nĩ wa gũtunga kũrora gũkũ.
He's a good man. He's a good man. Thank you to Kasoki Gada. See, I'm going to do a video. I could have subscribe. Dina Benago share. Dina Benago. To your process, see, Bolik Otikari Gadino. To your process, see, and the Tokorogavate. Akuna Matisha Boyd at Tusibavisa. Tere aja dawa. Kahari. Ado na mara jo kija. Ado na kija ko jua da. Gente kira ira. Ye ke gente ka ajo haraka. Igeda ko ikara boto igeda aragira maji tiro raskado raskado ibira wakira ki numugo tayo yakireina boto ora tokaga boto ora tokaga tuega kumakia mundu mugoro muno no ajohi Yeah, you know what I did. I was going to a cat. You know what I did? Gabba. Jimmy? Yes, sir. Took what I could go. What do you have to get a 20? You can't. More than the man you're down. Well, I didn't get about the red depression. Leo ni ile siku. Tuka kuligo ni uhoro ucio. Parane go makete. Eh, no kamak ni wona kwa chuka ndu marathondeka. Eh. Eh. Ah, thank you so much kwa shoki ga dosia baya bodo. Cha ba ndugo uhoro ni githa tukirikiririe. Na no igwa ndina ugwa ndoga akwa mucia ke tukite. Kogo ni guthukia guthukagia. Aci ndoga tondu mukirugitia tuna ni kirugita kwehera na ni koro ni gugithite na mbene gu. Yo gukugite. Oyo igaga atiriri. Yo mbeja kamwe igore mundu ai ko ndu ndiracirie. Ngucikira tiri. Yo the. Ni kihere. Augite ni kihere. Fata ni wetikare gero mundu ngi. Neni. Neni. Eh joke. Ngone. Atiriri. Eh. Eh baba sim kalgoni. Ko warira eh. Yo ne no anyito na skando. Wore atiriri. Era mutikeri atiriri. Dege edia gwatia. Tia kwa tia roro wa ndege. Ro kamia kai hari. Wore. Hari sira wa baguka. Ro ndege tigana. Onano airimo airu macha macha maito mariri ukego mundu agitwa airimo eh nire toria mundu aja he ne kitabe tubiki je hau ngo thank you dira bada kore kida go subscribe tura na hede wege gayeda tobe to hora horie bwaki go kore bode de bodo twetere hede wege dai dire tawira dai gotiga dai Asa, asa. Kuria ndwari akuru thutho wa gucerera ndwari akuru na tukona hindi ya heho ndimakoro make affecto ni heho kugo ni tukuhoyaga tuhe miringiti nigetha tumahe nigetha season ya heho igiuka at least mudo akona kamuringiti angihumbira nako hi agikoro wi hau na ngai ni akurathimite na no hoto gutuhe muringiti umwe miringiti ri miringiti tatu ona kana ringi no tuhe kamutu kamwe bandu umwe kana bandu igi nigetha tugithi gucerera ndwari akuru tumahe miringiti na tumahe mutu ucio nigetha mituro ya wetu kia gukoro gicenjia itikira kwa ni hamwe na ithu thini wa project ino ya goro muno ya gucenjia mituro ya ndura mahinyirikite ya gutethia ndura matehotete ya kuhutia miture andu ingi muno na njira ya kungihoteteka na baitu ya thimu 0794308645 Friday ni roka twina occasion ni nemuno kuria Kiambu County mwena wa Kimende kuria twako tukiheana mitu tuko tukiheana mirigiti tuko tukiheana irio kuria ndura matehotete ikoro wi hau ngai ni wakurathime na witikire kuruga hamwe na ithwi itikira kuruga hamwe na ithwi ukitukira 0794308645 ngai ya kurathime ngai ya gwike wega Dukana noge gwika wega ni tondu hide njagiru ya kinya no ukagetha ni wega
Hello guys, have you ever heard of Promitor Limited? I have a thing, one thing or maybe two things that I can mention about Promitor that may help you, especially if you are here in the diaspora and maybe one of your dreams is to own a home. Or maybe go back and own a home and live in your own home. I'm going to mention one word, Promitor. I have evidence and I can attest to Promitor services because I am one of those people, one of their clients, that they are building a home for him. I met and heard these people through Gogewa Karaja television. And as he was talking, I decided to listen carefully and to watch carefully. That is the first time I heard about Promitor. And I believe, Jimmy, one of these days, months down the road, we will stand on my lot, God willing, as you hand over my house. And we are going to broadcast that so that those who are in doubts, wherever they are, will not be doubtful anymore. And I believe I have a convincing evidence that you are doing a good job. And you will do a good job to many people who have cried over and over, those people who have lost money, those people who have lost hope, that you're going to do something, that you're going to rebuild hope and trust